Recho Wanja. Ojo kinya mareto makwa mage sagi. Nimekupata leo. Turaria na Recho Wanja kana Wanja Asali. Mothe ni makwa. Recho Wanja ni maria ndagiciarirwo ngitwo mucie. Wanja Asali tria kwa ria maigirira. Ria usani. Ria usani. Yes. Kuchu hitmaker. Akari ojo ebuno we. Kawe wagwitu. Kuchu hitmaker agatwira atiriri. Rugendo ni turatwarana na Jesu. Wega. Ona riu the story twarana nake. Totigwete. Thabarĩ thiĩrĩire atĩa wĩta Anja Asali tukiuma he Recho Wanja? Thabarĩ ya kuma kwĩ Recho Wanja igĩũka kwĩ Wanja Asali rĩ, hau niho Ngai wakwa okĩire na rĩtwa Wanja Asali, ndokire na rĩrĩa Recho Wanja rĩrĩa mwanjũĩ narĩo kuchu. Ndamenyekire na Wanja Asali na rĩrĩa ĩtũmĩte nginya hau nginyĩte. Ũmũthĩ MC angiuga twambie na ka worship. Ũgũtũinĩra ka worship karĩkũ? Worship ndĩ nyingĩ tiga warĩ mwena wakwa tondũ nĩmangaie mwena wakwa. Yes. Ũmũthĩ ndĩrona you look fabulous. Thank you. Ndĩ na irinda. Yes, thank you. Nĩ Ngai mwega. Describe look yaku ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ feeling ĩrĩkũ ĩrakũhe? Irahe gukorwo atiriri ndi comfortable urona ugo njikirite ndiri undu ingigwa ndi uncomfortable ati ndikirite kakuo gakui utindange ko ndikirite mufuta ati nigutindange abatikana yani ndigwa yani ndi ugo kido free nasikia tu nikuwa sawa na ninguo kwa tu pia ya event bado. Okay, he karwimbo turonire Nyoko ya Njeri aigirira na koronekana ta wina gathina hanini thina urokira we rwimbo rũu nĩwakĩona guo rũcutĩtwo na ũrĩa andũ maranyita na rĩve ũkwaga kũigua kaũndũ nĩkĩ? Ahiki nĩ arũme. Ahiki rĩ nĩ arũme na warũme nĩ a Ngai. Yes. Koguo ndũrĩ na thĩna na mũndũ ũcio no rwĩmbo. No wakwa to bata nĩ athiĩ na njokerie. Nĩ athiĩ na mũndũ na mũcokia arĩ o mũgima rĩ. Ũhoro nĩguo igua rwĩmbo rũrauga ahiki nĩ arũme. Koguo as long as nĩ uma nja wa mũrango ũmenye ti wakwa nĩ witũ bora acoke ndike ndingĩmũhingĩrĩria na athuri no ũhingĩrĩrie kweri wagũthi nĩ wagũthiĩ wagũka nĩ wagũikara nĩ wagũikara. Wĩna horrible date experience na Nyoko? Ndigwĩciria ayaya no gatũhenie aica hau no henanirie ndũrĩ wainainia metha na homa ogaita kawaini okaira ti date reke tuge ti date no uguo twikira burĩngĩ tugacokoria na irabu ona ti ati date tuguthiĩte ati tumĩte guthii uguo ati out ni harĩa ndarĩkia gu perform kana ngĩweaga arĩkia gu perform tuikara twanyua joy nĩ ũndũ wa joy rĩ tugacokoria na ti rĩmwe na ti merĩ maũndũ mahapenaga kaingĩ no tugacokanĩrio ta andũ agima twarĩkia ũhoro. Twire Wanja eta romantic partner akoragwo ahana atia? Ndukanende kuona mũndũ romantic. Nĩ Asali yapi? Nĩ Asali ya true. Yes. Koguo Wanja as a romantic partner the real Asali. Yes. Tekio kuigua rĩtwa Asali rĩ hau. Ĩni. Twire rwĩmbo rwaku rũrĩa nĩ hit no according to you wonaga ndũrũmenete no nĩ least favorite. Nyimbo ciakwa ciko list favorite. Wewe ti kwe muthikiriria hewe. Nĩ rũrĩkũ. He karwĩmbo andũ matindaga makĩnjĩra ndigashoot no niĩ ngaigua bado ti rũi ingĩenda gũshutirwo tũra YouTube ndirĩ ndashutirwo ĩtagwo ngima ya nyama ĩno kĩhĩkio nĩrĩo mbere ya gukawe na niĩ ndonire ũrirũ ndĩrĩ o nyiki niĩ nganĩtwo mũthenya rĩ thita nĩ mũndũ ũrũme na kanjĩra ndanjũĩ nĩ mũndũ ũrũme na kanjĩra ndanjũĩ. Rwĩmbo rũu rũraingĩrire YouTube na rũgĩthiĩ no ona indo ingĩ matiũ nĩ rwakwa tondũ rũtirĩ video andũ nĩ kuona marũonaga ngerwo shoot hii wimbo itaenda shoot hii ndoni rĩu ngoro ndĩrũigĩte handũ haraihu mũno. No tũrweterere nĩ ũrĩ tũrutĩra karuta no ti thaa ici. Okay. Tombe tũthikĩrĩrie icio ingĩ. Mũndũ ũgũthĩire no ta mũrogi. Nĩ mũndũ ũrainĩra kana no wagũkinyĩtie hau nĩguo uge he ũyũ anga nĩ ta mũrogi.
reke ngwire thä ĩno ĩkoragwo ihũire andũ oru ũguo nĩ andũ aingĩ mũno twana work nao, andũ aingĩ rĩngĩ twanacemania nao me kĩrĩa magagũkinya handũ nginya ũkona rĩu no ũinire rwĩmbo ndeto icio ikume. Yes, na gũtiagaga ĩni. Industry-inĩ ĩno ũrĩ ũngĩrwo no ũmũthĩ setting ya ũmũthĩ twĩ Mount Kenya University, tũthiĩ Mount Kenya kĩrĩma kĩenyewe ũkorwo wĩ stuck kũu kĩrĩma-inĩ maica maku mothe apart from nyako ya Njeri nĩ mũini ũrĩkũ ũrauga tũgũkwama nake gũkũ? Hatirĩ hakuna kucheza safe ati mũndũ tũngĩkoma nake kĩrĩma-inĩ no nginya ũcagũre ũmwe tondũ aini nĩ aingĩ. Rĩu Mount Kenya twĩ harĩa Mount Kenya na ndũkanauma peak ya Mount Kenya. Haya na ndikaona hau mũndũrũme mũhiki as long as nĩ artist wa Gĩkũyũ-inĩ. Hey, na ti nyoko ya Njeri. nĩ haritũ hakwa haritũ gũcagũra ndirĩ ngoragwo ũrata na andũ aingĩ mũno, ni very nĩ haritũ mũno gũcagũra. Umecheza safe lakini ni sawa. Ũmũthĩ tũhostĩtwo nĩ Ngoni na Gathaiya. Nĩkĩ wadmayaga most about them? Their combination ũrĩa makoragwo mageka combo kũu studio mageragia mũno the comedy ũrĩa Ngoni akoragwo nayo nake ũrĩa amĩamũkagĩria, napenda hiyo combo sana. Yes. One word for them nĩ ũndũ wa achievement ĩno. Congratulations to them. I wish them all the best. Ngai amaririkane na mende makĩria na makorwo marĩ andũ a gwĩka maũndũ mangĩ ta maya na maingĩ, magongona mangĩ maingĩ ta maya nĩgetha tũgokaga. Yes, tondũ na ithuĩ nĩ harĩ ũndũ matũruta na ithuĩ no tũbange maũndũ ta maya na omo moke. Ĩno wima 3 hihi nĩ wa performire wima 1 and 2? Aca ndiagire kanya kau rĩu ndahũrirwo thimũ rĩu apia wima 3 wĩta Wanja Asali nĩ experience ĩrĩkũ ũrenda tũinũke nayo tũhetwo nĩ Wanja Asali? Ingĩenda atĩ ndaingĩra stage ĩrĩa rĩ andũ akwa makene, andũ arĩa manyendete maigue nĩ maiganĩra nĩ music ĩrĩa ngũkorwo ngĩheana hau. Yes. Tũkĩrĩkĩrĩria wĩta Mulima Babe tuhe either tongue twister ya Gĩkũyũ kana proverb ya Gĩkũyũ, hakuna kuhepa hii. Tongue twister kana proverb. Mũikari gĩtina nĩwe ũĩ thambo harĩa ĩrĩ. Mũikari gĩtina nĩwe ũĩ thambo kĩrĩa rĩaga. Yes. Mũikari mũtĩ gĩtina nĩ oĩ thambo kĩrĩa rĩaga. Thank you mũno for being our first guest. Thank you. Yes. Wanja Asali. Thank you.